Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News, na gĩkorwo wĩ mũgeni, tuĩka wa gũsubscribe nĩguo tũnyitanĩre. Na thengio Mũthee Kĩengei wa Watoria kana Pastor Ben, ũrĩa nĩwe mũtungatĩri mũnene kanitha-inĩ wa JCM, nĩ atigĩte akenya hamwe na macambĩki make magegete mũno na mathamĩtie tũnua thutha wake kwanĩka acirika a kanitha ũyũ na ndeto ici cia kũmakania. Pastor Ben akiumbũrania ndeto iria itũmĩte andũ na akenya meyumĩrie na njĩra nene mũno kuga Kĩengei nĩeka wega nĩ kwaria ma handũ-inĩ ha acirika arĩa meganithagia kũrĩ mapasta mao. Oho andũ makĩhithũria atĩ rĩu kanitha wa JCM hamwe na Pastor Ben no nginya mangĩmenwo nĩ mapasta arĩa angĩ nĩ ũndũ wa kũmaingĩrĩra na kũingĩrĩra maguta mao. Na Pastor Ben arĩtie agĩkũmithia acirika arĩa mohaga mbĩgĩga ciao shopping nene na iheo makuanĩtie gũthiĩ gũcerera mapasta mao nĩguo monekane marĩ andũ ega na thingu na moherwo mehia mao. Pastor agĩũkĩrĩra acirika aya akiuga mbeca na iheo kwĩ pastor ticio ngĩnji ya kũhonoka, akĩra andũ merire mehia mao na njĩra ya kũhoya. Na Pastor Ben arĩtie ũũ through kũhĩtũkĩra nenda ciake mũtambo-inĩ wake wa Facebook na kuga atĩ, "Stop visiting your pastor's home with shopping and monetary gifts for them to see you as a holy person. Sit in your bedroom and repent your sins in secrecy. Jesus Christ is never pleased through human and flesh. He accepts a sincere tear of repentance." Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtumũrĩte ndereti nene mũno gũkũ nenda-inĩ, akenya na ahũthĩri a nenda makĩyumĩria kũruta mĩhwa yao matongoirio nĩ Simon Mwangi wa Cira, akĩra Pastor Ben atĩ, "It's good you make your points clear, sir. Some people, especially those who don't like giving, are clapping without understanding what you are saying. I think your point is, before you visit your pastor with something, make sure your heart is clean." Agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ, "Yeah, giving attracts blessing and you will never be bankrupt because of giving. Visit your pastor as much as you can, but with a clean heart. Anointing that you honor will always bless you." Maguta marĩa ũtĩĩte nĩ marĩ kĩrathimo. Akiuga kũheana ti gĩko kĩũru, giving is an act of caring, na kũheana nĩ kĩheo. No ũkĩheana, heanaga na ngoro theru nĩguo ũmathe kĩrathimo, no ti kuoherwo mehia. Ũyũ nake akiuga atĩ, "Pastor Ben, you preach what other pastors don't want to hear and preach, na for that reason they will fight you. JCM is the best and the right place to be." Akĩnyita mbaru mĩario kana ndũmĩrĩri ĩno ya Pastor Ben arekereirie na kuga, "For that reason ya kwaria ma, the bitter truth." Akiuga no nginya arĩhũragwo mbara nĩ mapasta kanitha ici ingĩ arĩa matangĩenda kũigua ndeto ta ici. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩte mũhũthĩri ũyũ wa nenda aheane karũgano gaka ka mũrata wake, mũrata ũrĩa ekire gĩko kwĩ pasta wao gĩkĩmũtiga makĩte mũno na athamĩtie kanua, akiuga atĩ, "Ngai, I wish you can say this to my friend who visited me today with such a stupid story, ati atapelekea pastor 5K aombe asifungiwe nyumba, na rent ni 7500. Nie makiresi angepatia landlord 5K amwambie angoje 2500. Tell these women to worship God na watumie akili bado." Ai, mwingine anajifanya vile ameokoka na rafiki yake alimwambia wanaenda kulala njaa na watoto, anamwambia ati wataomba sana badala ampe tu unga akapike. Ona kabani tathiaga kanitha na mũndũ ndangĩrarĩra ndĩnacio. Atĩ arĩkorwo mũrata ũyũ wake nĩ aiguĩte ciugo ici cia Pastor Ben arekereirie mbere ya atabanĩtie gĩko kĩrĩa augĩte nĩ ũrimũ mũtheri. Favor Dionis akiuga atĩ na waga gũtwara shopping kana iheo ũkamenwo na andũ makerwo wĩ mũru, matikakwaragĩrie, niĩ nĩ kaba ingĩmenwo. Akiuga nĩ kaba angĩmenwo na ndagũtwara iheo na mbeca kwĩ pastor wao eganithie. Ũyũ nake akiuga nĩkĩo kanitha ciaremire andũ aingĩ, ndĩ ũmwe wao, nĩ ũhinga, rĩu nĩ ndona gwa gũthiaga tondũ kaĩ we tũkĩra Betty wa Kahũra e karibu sana kanitha-inĩ wa JCM, kanitha wa andũ othe no moke menyihĩtie. Ci mũnene akĩrĩkia na kuga, "Watu kwanza wenye huwa wanaita pastors dad and mom, na saa hiyo hujui siku ya mwisho ulicall babako ama mamako." Ũyũ akiuga onake ndakenagio nĩ acirika arĩa mabatithagia mapasta mao daddy na mamu, na kwaga gũkorwo ndatambũrĩte mũciari wake na njĩra ta ĩyo. Pastor Ben agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmũpongeza nĩ ũndũ wa kwaria ma handũ-inĩ ha kanitha nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kikuyu Daily News, subscribe.